Mĩaraho ya mũthenya wa Jumaa nĩguo president wa FKF Nick Mwendwa ahobanĩirio na gũikio ngono nĩ maabitha a DCI mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Upper Hill kũrĩa timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩhũrĩte kambĩ. Maya mamũkorete thutha wake kwĩhũra gĩthũri na kuga ndaratambũra kamĩtĩ ya kũrũgamĩrĩra FKF ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ minista wa mathako Amina Mohamed na atĩ no ĩgũthiĩ na mbere gũtereba mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ. No ona akĩĩhandaga marĩ hamwe na timu yake matingĩhota kũingĩra wabici-inĩ cia FKF iria irĩkĩtie kũhingwo na kũigwo rungu rwa ũrangĩri wa maabitha a borithi. Kamĩtĩ ĩno yoereire wĩra wa FKF na ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ jaji Aaron Ringera nĩ yambĩrĩirie wĩra ikinya rĩao rĩa mbere arĩ kũrũgamia rigi ciothe iria irĩ rungu rwa FKF kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Riboti ya ũthuthuria ũrĩa Amina aathanĩte ũkinyanĩrio kĩama-inĩ kĩa FKF yonanĩtie atĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ na akaunti igĩrĩ cia hitho iria ikoretwo ikĩrutwo mbeca nĩ andũ matetĩkĩrĩtio kĩwatho iria ciataranĩirio ihingĩte ciringi mirioni 29. DCI, NIS and EACC carry out further investigations to establish the extent to which the misappropriation of funds in FKF may have occurred with a view to prosecuting those who may be found culpable. And we have not been found guilty of anything. Some minister who clearly does not know what she's doing cannot show up and arbitrarily just decide to remove us from office. It is wrong and it is illegal. Ngucanio cia ũrũgamĩrĩri wa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere gũcaca rĩrĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo FIFA kĩrutĩte ndũmĩrĩri ya kuga nĩ kĩharĩirie gũtabania gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia kĩa ngũrani gatagatĩ ka ministry ya mathako na FKF nĩguo gũtigĩrĩra mũbira nĩ wathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.